mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani ũrĩa wĩtagwo Wanjiru wa God's Power kana Shiru wa GP, rĩu ena gĩtũmi gĩa gũkena na kũrũhia thutha wake kũbunja rekodi ya maita marĩa nyĩmbo ciake ciroreirwo thĩinĩ wa YouTube, gũkũ agĩkinyia mirioni 69 nĩcio 69 million views, arĩ we mũini wa mbere wa gũkenya wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani gũkinyia views icio. Shiru e mũkenu nĩ arathire thĩinĩ wa Facebook yake, arakĩandĩka atĩ ũtugi wothe na ngatho ciothe cigũcokerera Ngai, nĩ gũkorwo atĩ YouTube nĩ yamũhe ngerenwa ya gũkorwo nĩwe mũini wa mbere mũtumia wa gũkenya wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, ũrĩa ũkinyĩtie eroreri mirioni 68 thĩinĩ wa YouTube. Shiru arakiuga atĩ nĩ aracokeria ngatho eroreri arĩa othe mamũnyitagĩrĩra kũrĩa thĩinĩ wa YouTube, na atĩ nĩ amendete mũno. Ningĩ nĩ aratuĩkire wa kũnokoreria rĩandĩko-inĩ rĩ thĩinĩ wa Bibilia Afilipi 4:13, atĩ no eke maũndũ mothe kũgerera Jesũ ũrĩa ũmũheaga hinya. Shiru wa GP ahingũrire channel yake ya YouTube January 2016, na kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩu nĩ ahotete kwĩgwatĩra subscribers 252,000, nĩyo 252,000 subscribers. Nyĩmbo ciake iria ciroreirwo mũno nĩ rwĩmbo ta Irĩma, rũrĩa rwĩroreirwo maita mirioni 7.7, rũngĩ rwĩtagwo Mũcamo, rũrĩa rwĩroreirwo maita mirioni 6.2, na rũngĩ rwĩtagwo Mwaki, rũrĩa rwĩroreirwo maita mirioni 5.5. Ngĩribotera ceceni ya Mũceneneko channel kuma haha thĩinĩ wa YouTube, ngĩkũria na gĩtĩo ũthiĩ na mbere gũtũsubscribe-ra, ũtuĩke wa gũshare video ĩno na ũcomment haha kĩanda. Ngĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũhotithia gũkinyia subscribers 500. Niĩ njĩtagwo Mũceneneki wĩ gatũ.